Mũrata wa Ngai TV. Itu arogocwo muno ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho njikarite haha ngithikiriria ngirorera na ngimenya Ngai witu ari hamwe na ithuĩ na gikeno kia Ngai witu ni gigutukinyirira. Wi karibu sana thiini wa mahoya ma rucini. Utungata uyu ngwiraga tuhetwo nie nawe ni Mwathani tukaroka gukira rucini tene tukagathiriria Ngai witu tukambararia Ngai witu tukanenehia Ngai witu oho tukamuhoya tukamuthaitha nake agatuigua na agatuthikiriria na agatwamukiria na agetikira gutwarana hamwe na ithuĩ agaturekera mawihia na mawaganu maitu agatunyita guoko ni tondu ni Ngai. Oho agacoka agatuhe ugitiri mwega na agatutigithukania na uru wothe uria urabangwo ni Saitani na uria urabangwo ni mundu wina mwiri na thakame. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Rekei tutherie kigongona kia Ngai nigetha tuthie na mbere na ibuku ritu ria Jeremia 36. Ngai wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga. Wi Ngai uikarire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wi Ngai rũcinĩ rũrũ ndĩrakũhoya na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũhithwo nĩwe. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie na maũndũ marĩa wonanĩtie na njĩra ya iroto na cioneki. Mĩbango yothe ĩrabangwo mũthamaki wa thamaki, ũũru wothe ũraharĩrĩrio na ũrathugundwo nĩ mũndũ, ndĩũharaganĩtie ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtwaragĩrĩria na kĩrĩa gĩtuohoraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mbara ciothe ci moko-inĩ maku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũrathugundĩrwo nduma-inĩ ona kana ũrathugundĩrwo ũtheri-inĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Mbara ciothe iria iharagĩrĩrio nĩ andũ nĩ tondũ wa ũnuhi, Ngai ndĩtigithũkanĩtie nacio. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia andũ na ũkaguũria maũndũ marĩa mahithe. Ũguũragia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa warĩtie ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩaria na ũkĩguũria na ũkĩonania nĩ maku Ngai. Tondũ ũguũragia nĩgetha andũ aku memenye na metaũkwo. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Jehova, we waragia iroto-inĩ ona ũkaria cioneki-inĩ. Waragia Ngai kĩgongona kĩa ma rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ũhingũraga andũ matũ na ũkamekĩra ũhoro. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndundu ciothe na mĩbango yothe na ũũru wothe, Jehova, ona ihenya rĩothe rĩharĩrĩirio nĩ ndarĩharagania ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ritũhia rũgendo rwa thũ citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ritũhia rũgendo rwa thũ ciakwa nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku ona wĩ Ngai mũhotani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtitũtiganĩria na gĩtikwaga gũtũhitha na gĩtikwaga gũtwarĩrĩria. Kiugo kĩrĩa gĩkugwo nĩ kĩgongona nĩ kĩhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũririkanĩte na ũgeka maũndũ manene.
ayo twaranaga nao muthenya no tuku no undu wa kumenda. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo ũtũhũthĩte ndundu maũndũ-inĩ mothe wĩ mũtheru Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩaku. Ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe Mwathani makwendete a kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Ririkana ciana ciao. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. We wĩ Ngai. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ metha iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania. Itĩ iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania. Wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mo ngĩcirĩrwo no wĩra ũyũ waku. No nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Wonanagia maũndũ marĩa me nduma-inĩ na marĩa mahithe. Ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa ngũnenehia. Tondũ wĩ Ngai ũtatariĩ ta ngai iria ingĩ. Cithiaga ndundu ciĩhithĩte no we ũkaguũria. Cithiaga ndundu cigĩciragia itironeka na itiraiguo. Ona makĩaria na mĩhehu we nĩ wanagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũũgĩra. Nĩkĩo ndoiga rũciinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Jesu mũthamaki wa thamaki. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtwaranagia mbara. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36 na nĩ tũrarĩambĩrĩirie mũthenya wa ira, na tũragĩthoma maũndũ marĩa Ngai witũ aratũhotithirie gũthoma, na no rĩo ndĩrenda tũthiĩ na mbere na gũthoma, na tũrakĩrana mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtũngane. Tũraingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36 na tũrathoma nginya raini ya 3, na rĩu tũrenda no ũmũthĩ nĩ tũkũigua kana hihi Jeremia nĩeyoeire ibuku rĩa gĩkũnjo andĩke maũndũ marĩa athirwo nĩ Ngai andĩke. We nĩathĩkire ndahana ta ithuĩ, nĩathĩkĩire Ngai. Ithuĩ nĩ tũremaga na tũkona no ũndũ wa kawaida, no ti ũndũ wa kawaida. Ona ũngĩũria kĩũria nĩ mũndũ ũkire mũrore ũguo, koragwo arĩ spirit ya rũng'athio, nĩ wega kwagaga kũng'athia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona ũngĩgeithio nĩ mũndũ wage kũgeithĩka, no rũng'athio. Gwĩ tũmaũndũ tũiraga na tũhũthagia, no tũtikoragwo tũkĩgocithia ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrathomire na tũraigua mũrũ wa ithe witũ Jeremia nĩ acokanĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nerwo eyoere ibuku rĩa gĩkũnjo andĩke thĩinĩ warĩo mohoro mothe marĩa ahetwo nĩ Ngai. Maũru ũrĩa wothe wathĩrĩirio ũgakora Isiraeli ona Juda. Mwathani arogocwo. Na akĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa ambĩrĩirie kwaria. Ũhoro ũrĩa ambĩrĩirie kũheo nĩ Ngai. Ndũmĩrĩri iria ambĩrĩirie
gutumwo nacio nĩ Mwathani hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Matukũ-inĩ ma mũthamaki ũrĩkũ? Mahinda-inĩ ma mũthamaki ũrĩkũ? Nĩ mahinda-inĩ ma mũthamaki wetagwo Josia. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ Ngai tondũ kwĩ hĩndĩ atũheaga ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria, ũgeciria kũrĩa umĩte, ũgakorwo na ũira, na ũira ũcio ndũhũthagio na ndũiragwo. No nĩ ũkoraga ũira ũrĩa ũrekĩrĩrwo mũno ona makanitha-inĩ, na ũira ũrĩa ũrekĩrĩrwo mũno na makurusĩndi-inĩ nĩ ũkai mũkone mũndũ ũrĩa ũrogete ng'ania, ũkai mũkone mũndũ umĩte kwa ngoma, na kwa ngoma mũtiĩtagwo mũthiĩ mũkarute ũira wa Jesũ wanyu. Kwa ngoma tũtiĩtagwo tũthiĩ tũkarute ũira wa Jesũ witũ, no nĩ mokaga na makarũgama mathabahu-inĩ, ona nĩ makaragio thĩ na magekwo interview nene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ ũira makoragwo makĩruta. Nawe nĩ ũira ũrĩkũ ũraruta? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũira wagĩrĩire nĩ kũrutwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Ũhotani wa Ngai witũ wagĩrĩire nĩ kwario hĩndĩ ĩrĩkũ? Kiugo kĩa Ngai witũ kĩagĩrĩire nĩ gũthomwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Kwĩ hĩndĩ andũ metumĩrĩire magakorwo ti Ngai mathiĩ kũmathia, marenda kũigua hinya wa ngoma, marenda kũigua hinya wa ũgo na ũragũri, marenda kũigua hinya wa ithitũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ akĩra Jeremia nĩ kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia, ngwenda wĩyoere gĩkũnjũ wandĩke maũndũ marĩa marĩho, marĩa ndanakwarĩria, marĩa ndanakũguũrĩria, marĩa ndanakwĩra. Iwe nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩandĩka? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩaria? Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũngĩheana? Ngai amũrathime. Ũngĩkorwo wĩna rũgano ũngĩheana rwa wathĩki, ũngĩkorwo wĩna rũgano ũngĩheana rwa atĩ Ngai nĩ akũririkanire nĩ akũhonirie, Ngai nĩ akũririkanire nĩ akũhotanĩire, Ngai nĩ akũririkanire nĩ ũthomithĩtie ciana na ikarĩkia, Ngai nĩ akũririkanire nĩ ũhotanĩirwo maũndũ-inĩ maingĩ, ihinda rĩgĩkinya rĩa kũririkanio nĩ Ngai kũrĩa Ngai atũgeretie. Noguo nĩguo Mũisiraeli atũrĩte. Ona ũmũthĩ ũyũ no ngĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, Ngai aririkanagia andũ ake ũhoro wa ithe witũ Iburahĩmu. Aririkanagia andũ ake ũrĩa mohorire ũkombo-inĩ wa mũkaburu gwĩtwo Firaũni. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa tuagire macegera mahoi mĩhianano, Isiraeli rĩkĩohorwo. Rĩu tũratigĩrĩire Jeremia nĩ athikĩrĩria wega mũno na nĩ aigua, na ndenda tũingĩre na tũcokere hanini thĩinĩ wa Jeremia 36 laini ya 3 nĩgetha tũingĩre laini ya 4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hihi no gũkorwo andũ a nyũmba ya Juda nĩ mekũigua ũhoro wa ũũru wothe ũrĩa njirĩire kũmeka nĩguo magarũrũke, mũndũ o mũndũ atige mĩthiĩre yake mĩũru, nĩgetha njohanĩre ũũru wao ona mehia mao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũririkana.
Ngai aroiga hihi no gukorwo andu a nyumba ya Juda nimekuigua uhoro wa uru uria wothe Ngai acirĩire kumeka. Nituthomete na tugataũkwo nĩ maũndũ ũrĩa marĩ na ũrĩa matariĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira ĩyo nĩndakora ĩna message nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai nĩatũhete rũtha nĩ harĩ kũguũrĩrio tũrathomire ira. Nĩ ihinda tũhetwo nĩ Ngai, nĩ rũtha tũhetwo nĩ Ngai. Arĩa mena hinya na arĩa matarĩ na hinya, nĩ rũtha tũhetwo nĩ Ngai twarie kiugo kĩa Ngai na twarie ũhoti wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũririkana na kũrĩa thũ ciana tũteng'eria na kũrĩa bangĩte gũteng'erio, Ngai akũhotanĩre na akũhe hinya na akũhe ihenya na akũhe hinya. Ngai atũhithe mũno tondũ kiugo kĩa Ngai ndakwĩrire gĩgũteng'eranio nakĩo. Njigua andũ makiuga ta ngui ĩrĩte maguta ma thate, ndiũĩ nĩ ma thate irĩkũ. Ahonoki nĩmekwambĩrĩria kũhĩtwo na ngĩkwĩra ũguo. Andũ a Ngai no mekwambĩrĩria kũhĩtwo na ngĩkwĩra ũguo. No Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ atoranagia. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ ekĩraga magũrũ ma andũ ake hinya na ihenya. Kwĩna handũ Ngai ana kũhotanĩra. Kwĩna handũ Ngai ana kũririkana. Ngai nĩ aroiga andũ magarũrũke matigana na mehia na mawaganu. Na maga kũigua rĩ, nĩkĩ acirĩire andũ a Juda na akaheana ndũmĩrĩri maigue na mathikĩrĩrie ũrĩa Ngai acirĩte gwĩka na ũrĩa Ngai abangĩte gwĩka nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. No ihinda rĩrĩ ahũthĩrire kanua ka mũnabii Jeremia, na thutha wa Jeremia kwĩrwo andĩke, thutha wa Jeremia kwĩrwo eyoere ibuku rĩa gĩkũnjũ andĩke thĩinĩ warĩo mohoro mothe marĩa ahetwo nĩ Ngai, akĩoya ibuku. Nake Jeremia ahũthĩrire ũũ. Jeremia ahũthĩrire mũndũ wetagwo Baruku. No ririkane Baruku ũyũ wa Neria nowe wandĩkĩte marũa kana agreement ya mũgũnda ũrĩa Jeremia agũrire kwĩ mũrũ wa mamawe. Na Jeremia akĩhingũra ũhoro wa ũgũri wa mĩgũnda na ũhoro wa wendia, akĩhingũra ũhoro wa ũgũri wa nyũmba na ũhoro wa wendia wa nyũmba, na akĩhĩta akiuga kuma rĩu nĩ kũrĩkoragwo na wendia na ũgũri wa manyũmba thĩinĩ wa itũra rĩu, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Na akiuga to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ, mĩgũnda mĩthaka. Bwana asifiwe sana. No haha nĩ tũgũthoma na nĩ tũkũigua maũndũ maya Jeremia andĩka kana andĩkĩrwo nĩ Baruku, nũ kũmathoma. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 36 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Twarana hamwe naniĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩgĩta Baruku wa Neria, nake Baruku agĩkĩandĩka mohoro mothe ma Jehova marĩa moimaga kanua ka Jeremia. O macio Jehova amũhete akĩaria nake, akĩmaandĩka ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Akĩmaandĩka ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjũ. Jeremia nĩ gwĩta etire Baruku wa Neria, akĩmwĩra nĩ hetwo ũhoro nĩ Jehova, na we nĩwe secretary general wakwa, we nĩwe mwandĩki mũnene wakwa, na nĩngwenda maũndũ mothe marĩa mekuma kanua-inĩ gakwa ngĩmaruta tarĩ ũira,
woria Ngai anjaririe na uria Ngai anjikite umandike ibuku-ini ria gikunjo mothe no mandike wega no maneane no mandike uthikiriirie wega Baruku wa Neria. Bwana asifiwe sana. Hindi yo Jeremia agigita Baruku wa Neria, nake Baruku agikiandika mohoro mothe ma Jehova maria moimaga kanwa-ini ka Jeremia. O macio Jehova amuhete akiaria nake akimandika ibuku-ini ria gikunjo. Nake Jeremia agiatha Baruku akimwira atiri, nie ndi muohe na tondu ucio ndingihota gutonya nyumba ya Jehova. Jeremia agikorwo ihinda riri ndari na hinya na ndari no hoti, akira mundu uyu wetagwo Baruku wa Neria, nie ndi muohe muru wa ithe witu, ndihota gutonya thiini wa nyumba ya Jehova. No akimwatha akimwira ni ngwenda we uingire thiini wa nyumba-ini ya Jehova uthomere andu mohoro macio mothe wandikite. Mundu wa kuigua ni ekuigua na ni ekugaruruka, mundu wa gwitikia ni egwitikia na akagaruruka. Andu ni macokanagirira tore tucokanagirira monthly prayers, magoka tugathoma maundu na riu ndironire andu ni maretia anointing oil na ndukamake. Bwana asifiwe sana. Ni igongona ringi twanaruta riruo, ni igongona ringi ria na ngereria thigenge-ini, miigua-ini, mahiga iguru. Bwana asifiwe sana. No Ngai uyu ndari areka thecangwo ni thigenge icio, Ngai uyu ndari areka hingwo ni mahiga maya. Ria na ngereria kundu gutenderu, Ngai uyu ndari areka nyororoke ngwe. Ria na ngereria ithukia-ini na marima-ini, no Ngai uyu ndari agakungua kindayaya. Mwathani rogocwo. Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku. Mwathani arogocwo. Na ni manjikirie mutego-ini wa mundu kuhura thimu kuma na ikuru, agitua ni mwana arahurira akihoji horo wa maguta macio. Ngimwira tiga uhinga acio mwina o hau ndiri undu ngwaria. Bwana asifiwe sana. Makiambia kurania menya naki. Ngimwira ungikorwo niwe ukuhuthika gutwiria horo wa anointing oil, muthe ni watinia matuko maku. Mwathani arogocwo. Jeremia agikorwo onake ni muohe na ni akinya handu akorwo hetwo, no ena mumuteithia. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma, no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona. Andu ingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwana wira. Andu ingi magihewo ka platform na ni kuhewo heirwo platform unene ha gukira mukuhei. No mundu wetwo Baruku wa Neria akimenya ni ihinda ria gwathikira mwathi wakwa Jeremia, tondu ndaramuhitha. Kwiringi onani ndanakorwo ni ndaigua ndiri na hinya, ni ndaigua ndiri na uhoti, ni kubatara guthii kanyumba kana thiini jitie utorania wa Ngai na jitie hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ti andu aingi mangikunyitĩrĩra wĩra na ngoro theru. Onawe wanaheana thiku unyitĩrĩrwo thiku kũu urutaga wĩra, ugakora mundu ucio ni araregera hau. Onawe wanaheo thiku ukaregera hau. Bwana asifiwe sana. Jeremia akiaria na mundu gwitwo Baruku akimwira nie ndi muohe, agiatha Baruku akimwira atiri nie ndi muohe na tondu cio ndingihota gutonya nyumba ya Jehova. Mwathani Ngai witu arogocwo.
akimwira atiriri thiini wa kamuraini ga gatandatu igithie ariwe ugathome ciugo cia marua macio wandikite tondu nowe mandikite Baruku ona mwandiko waku ni uyo wega thio mathome o icio ciumite kanua gakwa cia ndumiriri cia Jehova ucithomere kuu nyumba ya Jehova thiini ukiguagwo ni andu muthenya uria kwihingagwo ukiguagwo ni andu muthenya uria kwihingagwo kuria irio ona ningi umathome ukiguagwo ni andu othe a Juda aria magakorwo mokite kuo moimite matũra-inĩ mao. Ukiciria ona uhoro wa Monday Prayers andu makoragwo mokite kuma matũra-inĩ, andu makoragwo mokite matitikanetie tondu ni monete handu ha kuhocia mirigo yao, ni monete handu ha kuohorerwo ndigi iria mohete maguru, minyororo iria mohete mwiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ndahoire muiritu ucoretwo chain, ucoretwo tatu ya chain igiri thiini wa mwiri wake wothe, na koho chain kumoko, na koho chain uria. Bwana asifiwe sana. Na koho ginya maguru. Ngai ni atuiguirire tha. Ngai ni aturirikane. Ni muthenya wa giathi kiria andu mehingaga kuria na kunyua, kiria andu mokaga nigetha mathaithe Ngai, kiria andu mokaga nigetha mambararie Ngai. Giathi giki gikuo ni tucemanagia Mwathani arogocwo, na Ngai ni akoragwo atuhete hinya na uhoti. Ariu na arithe witu, Ngai ni akoragwo atuhotanĩire, na aria moka mari ohe ni mohoragwo. Ni twana hoera arwaru na Ngai ageka undu, ni twanetĩkanĩria hamwe na inyuĩ no honokio mweru ukonekana. Andu ni manarathimwo, ni twanaruta magongona meruo na Ngai akamũkĩra magongona maitu. Ni twanaruta magongona manene na Ngai akamũkĩra magongona macio. Ni twanaruta magongona ma ciathi tukarianira na tukanyuanira na Ngai ageka undu iguru ria giathi kiu. Bwana asifiwe sana. Ni njiguite mawira na ngona mawiko ma Ngai. Baruku akirwo maundu macio niwe wandikite, thiu mathomere andu, thiu gathome marua macio wandikite. O icio ciumite kanua gakwa cia ndumiriri cia Jehova ucithomere kuu nyumba, no igua tarero handu hangi ucithomere kuu nyumba ya Jehova thiini ukiguagwo ni andu othe. Bwana asifiwe sana. Na ni muthenya uriku? Ni muthenya uria kwihingagwo kuria irio. Uguo ni mari na giathi gia kwihinga kuria irio. Ona ningi umathome ukiguagwo ni andu othe a Juda aria magakorwo mokite kuu moimite matũra-inĩ mao. Andu makoragwo moimite matũra-inĩ matiganite, na andu makoragwo moimite kundu gutiganite. Uhoro wa Monday Prayers ni udutete undu munene muno, na no uhote kwandika rugano ni ndirakwirire kana ni uri watira kana nduri watira. We ni uyu utirite maita maigana, we ni uyu ukite maita maigana. Ona ningenaga ni andu aria maroka makaruta uira. Ni ndithomaga guku, no njukaga Monday Prayers, ni njukaga o mweri na ndirĩ ndatĩra. Undu ucio wikagira ngoro yakwa hinya muno, undu ucio wikagira meciria makwa theri, tondu matikoragwo mema Theophilus, tumakorwo mema andu a Ngai. Na gutiri kanitha ona motari mukwire ni thakame ya Jesu Kristo yaitekire nigethe tutherie na twamure. We wi mukwire o hau uri, wi mukwire na we muririkane ni Ngai. Uguo gukagwo tukanyitanira. Ni kwanoka atungatĩria makanitha matiganite,
nĩ kwanoka andũ a makanitha matiganĩte na magoka na makamũkĩra kuohorwo kwao, magoka na makamũkĩra kũhonio kwao, magoka na makamũkĩra ciama ciao na makaruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Reke ngũcokerere kuma kamũra-inĩ ga gatano. Nake Jeremia agĩatha Baruku akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndĩ muohe, na tondũ ũcio ndingĩhota gũtonya nyũmba ya Jehova. No ũyũ nĩ mũnabii wa Ngai, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, nĩohwo na nĩorwo nĩ hinya. No nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ Jeremia amba kuohwo nũ, na amba kuohwo nĩkĩ, na aroiga nĩ muohe nĩkĩ. Mwathani arokũrathima. Ngai ũyũ akũririkane. Gĩthiĩ arĩ we ũgathome ciugo cia marũa macio wandĩkĩte, o icio ciumĩte kanua gakwa cia ndũmĩrĩri cia Jehova, ũcithomere kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ũkĩiguagwo nĩ andũ, ũkĩiguagwo nĩ andũ. Okay, nĩkĩ kĩratũma handũ haha hingĩce. Gĩthiĩ arĩ we ũgathome ciugo cia marũa macio wandĩkĩte, o icio ciumĩte kanua gakwa cia ndũmĩrĩri cia Jehova, ũcithomere kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ũkĩiguagwo nĩ andũ, mũthenya ũrĩa kwĩhingagwo kũrĩa irio. Ona ningĩ ũmathome ũkĩiguagwo nĩ andũ othe a Juda arĩa magakorwo mokĩte kũu moimĩte matũũra-inĩ mao. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 7. Hihi no gũkorwo nĩ megũthiĩ gũthaitha Jehova macoke magarũrũke, mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru. Na rĩkorwo twathaitha Jehova, na rĩkorwo twaiguo nĩ Ngai, tũtigane na mĩthiĩre itũ mĩũru. Nĩkĩ? Tondũ wa marakara marĩa Ngai erekeirie kũrekereria thĩ. Tondũ wa marakara marĩa Ngai erekeire kũrekereria kũrĩ kĩrĩndĩ. Tondũ wa marakara marĩa Ngai erekeire kũnina andũ namo, kũgerera araika ake arĩa ahũthagĩra a wĩra. Jehova nĩ mũtũmani, no gũtũmana egũtũmana. O ũguo gũtũmanagĩra kĩrathimo, o ũguo gũkinyagĩria wega na ũtugi wake, ũguo noguo egũkinyĩria ũru andũ ake arĩa magĩte kũgarũrũka na arĩa magĩte kwĩrira. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hihi thĩinĩ wa raini ya 7, Jeremia 36:7, hihi no gũkorwo nĩ megũthiĩ gũthaitha Jehova macoke magarũrũke, mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru. Nĩ ũndũ marakara ma Jehova ona mang'ũrĩka make nĩ manene mũno, marĩa aheanĩte ũhoro wamo makoniĩ andũ aya. Jehova nĩ arĩtie ũhoro ũkoniĩ andũ aya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai, atĩ macoke magarũrũke, mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru. Nĩ ũndũ marakara ma Jehova ona mang'ũrĩka make nĩ manene mũno, marĩa aheanĩte ũhoro wamo makoniĩ andũ aya. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka na gũtigana na tũmaũndũ twa hitho tũrĩa wĩkaga, na Ngai atũteithie, na Ngai atũhotanare, tondũ Jehova nĩ atũmanĩte. Reke tũigue nake Baruku wa Neria ekire atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Mwathani arogocwo mũno. Nake Baruku wa Neria akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia mũnabii, agĩgĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova ibuku-inĩ rĩu arĩ o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mũndũ gwĩtwo Baruku wa Neria akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia mũnabii, agĩgĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova. Ũguo nĩ wona ti ndũmĩrĩri ĩmwe, agĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova, agĩthoma ũira wa Jehova ũrĩa wekĩrĩtwo kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia,
akiuthoma na akiukinyiria kirindi o ta uria athitwo, akiheana uhoro o ta uria athitwo, akiheana uhoro o ta uria ritwo. Muthenya wa umuthi ona no witigire gutuma mundu tondu ramenya mundu ucio guthie kuga atia. No witigire kwira mundu thie undugamirire hana tondu ramenya mundu ucio guthie guthogothania atia. Bwana asifiwe sana. Nidanatuma na mathiko, nie ndihothithagia mathiko-ini na ndikahothithia. Angi magathii makoiga nituhothithagia, ngimera ca. Bwana asifiwe sana. O mundu ari o murutire wake wa wira, na ndiri ndathie guthikana ngetia mbeca cia maguta, ndi ndathie guthikana ngetia mbeca cia cai muthenya ucio, ndi ndetikira. Noguo niguo ndari. Ngai witu ni Ngai, na hihi ngihotithia no hakorirwo hena undu munene muno, no ti njoe mbeca icio njikire bagi-ini yakwa iria ngugikua nguo ciothe njiri nayo, iyo nditukanagio na mbeca ngwire undu ungi utoi, iyo ndikagio na ciringi, ino ikua nguo ciothe njiri ni nguo theri. Bwana asifiwe sana. Ndingitikira kuhothithia njikie mbeca ithanduku-ini riu mathiko-ini, na ti mbeca ndi nyingi, ni Ngai ndi muingi gukira mbeca, na kaba Ngai gukira mbia. Ona he hindi twathitio mathiko handu gwituika gatuhothithia gatuirihe agatuikia atia, na no kwari na atongoria kadhaa. Ngiuga ca inyuĩ mutiremetwo ni kunduma thii ngacakae kuria uracakaywo. Ona ndingikwira ati nindathire ngitiga thimu uria andu mahenanagia. Ni ndigite thimu rimwe ngitiga thimu ngithie mathiko. Rekei twarie uira uria wi wama, rekei twarie kiugo kiria gikiama, kiria gutari hindi giguconora Ngai uria twendete. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Na rĩrĩa ndaigire ndikuhothithia, he mũtungatĩri ũmwe wa kanitha wariho akiuga, hei na nĩguo gũkĩte itonga nyingĩ, ũgũtiga mbeca ici ciothe ciĩ mĩhuko yaya? Ngĩmũrora ndiamũcokeirie tondũ nĩndataũkirwo nĩ roho ũrĩkũ tũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Mũthingi wa kĩgongona gĩa Theophilus Church ti wa kũnyua maria njĩra-inĩ harĩa wamakorerera, ti wa kũrĩa mbembe na mĩtura barabara-inĩ, ti wa kũingĩra thoko ũrĩa arĩa makorobia na macungwa tukanĩtie. Na ndiroiga arĩa mekaga ũguo nĩ mekaga ũru, tondũ kũrĩ o ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo. Gĩrima ndũhananaga ona wa Mũgĩkũyũ. Ũrĩa mũrĩmo ũyũ ũgĩrimaga tũũri tiguo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũgĩrimaga. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩkĩũrĩrio lifestyle yaku, na no nginya ũkamĩendia kũrĩ andũ, either you take it or you leave it. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia akĩra Baruku, ndĩmuohe mũrũ wa ithe witũ, niwe ndatũma, na tondũ nĩ ihinda rĩa andũ gũcokanĩrĩra mehinge kũrĩa na kũnyua, tondũ nĩ ihinda rĩa andũ gũcemania mathaithe Ngai na mahoe Ngai, thiĩ mathomera maũndũ macio wandĩkĩte, tondũ nĩwe wandĩkĩte, no wandĩkĩte moimĩte kanua-inĩ gakwa.
nĩ ihinda ikinyu Ngai witũ aririkane andũ arĩa marĩ ake. Anĩrĩra na uge mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Ruta ũira wa maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Torania na ũira ũcio tondũ nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12. Rĩrĩa mũcukania harũrũkĩrio thĩ, kĩrĩndĩ gĩothe kĩa igũrũ nĩ kũmaka kĩamakire, gĩkiuga ũiyĩia wakwa kaĩ thĩ kũrĩ na haro kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩkuo harũrũkio. No igũrũ rĩu rĩkiuga o rĩngĩ no nĩ marĩmũtoragia na ũndũ wa ũira na ũndũ wa thakame ya gatũrũme, na nĩ marĩtoranagia ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Jeremia one muohe agĩtoranĩrio nĩ ũira wa mawĩra marĩa arutĩire Ngai. Onawe wanakorwo ũringithĩtio kĩgunyi, no ũkagĩa na ihinda rĩa kũruta ũira ũrĩa Ngai ahotanaga, ona ũkiuma ũndũ-inĩ ũcio ndũkamenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Baruku wa Neria akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia mũnabii. Agĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova ibuku-inĩ rĩu arĩ o kũu nyũmba ya Jehova. Iwi ũngĩtũmwo nĩ mũnene waku kana nĩ mũndũ rĩ, nĩ ũthiaga kũgarũra ũhoro, nĩ ũthiaga gũcenjia ũhoro, nĩ wonaga kamweke kega ga kũhũra ũrĩa wĩ mbere yaku. Nĩ kũrĩ andũ metuaga, nĩ kũrĩ andũ metuaga, nĩ kũrĩ angĩ ndatũmĩte mathiko handũ magĩkorwo mwe matikuoya thimũ na arĩa angĩ nĩ mekuoya thimũ. No andũ na nĩ ũhetwo wĩra ũrute nao, tondũ nĩ kũrĩ ũrenda gũtua nĩ mũnene mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩ kũrĩ ũrenda gũtua nĩ arĩ hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Wĩra wa Ngai ndũthiaga ũguo. Ũngĩenda ũtuĩke mũnene githĩ tũtinaga, wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe. Ngoro icio ũrehagĩrwo hau nĩ Ngai, tiga gũcinyarira na mwĩtĩo waku. Ona Jeremia kwĩ hĩndĩ ohirwo na gũgĩtuĩka no atũmanire, na nĩ kĩgongona-inĩ ndarĩ na hinya wa kũingĩra nyũmba ya Jehova. No akĩona mũndũ ũrĩa ngũtũma nĩ mwĩhokeku, mũndũ ũrĩa ngwĩra athiĩ nĩ mwĩhokeku, ndũngĩigania mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũrabatara Baruku wa gũtũma, nĩ ũrabatara Baruku wa Neria mũtũme athiĩ athomere andũ maũndũ marĩa Jehova arĩtie kuma kanua-inĩ ka ndungata ciake cia nabii na atũmwo. Bwana asifiwe sana. No nyende ũtuĩke Baruku wakwa ngũtũme itũũra-inĩ rĩu ũrĩ, bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ũthomere andũ maũndũ marĩa Ngai arenda, wĩre andũ maũndũ marĩa Ngai arenda, ũtuĩke mũhoyanĩri na ũtuĩke mũthaithanĩrĩri wa kĩrĩndĩ, ũtuĩke mũhunjia na ũtuĩke mũrutani. No nyende ũtuĩke Baruku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, watũmwo gathĩka. Bwana asifiwe sana. Werwo ũgathikĩrĩria tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũtongorio nĩ hinya wa Ngai na ũtongorio nĩ tha cia Ngai, ũtongorio nĩ ũũgĩ wa Ngai. Ũririkane maũndũ macio kwaria nĩ marĩa mekĩrĩtwo ngoro-inĩ yaku, marĩa Paũlũ erire mũriũ Timotheo. Timotheo akĩaria na akiuga ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩgetha ũtuĩke ũteithio na ũtuĩke kĩguni kũrĩ kanitha, kũrĩ kĩrĩndĩ. Nĩ kũrĩ na ũhoro wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ kũrĩ ũndũ wandĩkĩtwo ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndĩ muohe ndagĩka-inĩ ĩno ndĩgĩkinya mabũrũri macio, thiĩ ũheane ũhoro, thiĩ ũheane rũgano,
ruo rĩa Ngai ekĩte. Na wĩre andũ marakara ma Ngai nĩ makuhĩrĩirie, na Ngai nĩ mũng'ũrĩku nĩ ithuĩ, Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Hau ũrĩ we nĩwe Baruku wa Neria, na nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. No ũrigwo ũgũkinyia ndũmĩrĩri atĩa na andũ kũrĩ ũrĩa makuoyaga, tondũ ndwagũthũkire ũkiuga haleluya mbere. Igũthũka rĩaku rĩa mbere wakenirie kĩrĩndĩ na ũgĩikara ta ũrĩa thĩ ĩrenda. Ũguo gũcoka kwambĩrĩria kwĩra andũ ningĩ nĩ ũrahonokire rĩngĩ rĩa kerĩ rĩa gatatũ ũgakorwo nĩ ũraconoka. No tondũ nĩ ũiguĩte na ũkagarũrũka, rũgama wega ũtuĩke Baruku wa gũtũmĩka. Wanatũmwo rĩa mbere na rĩa kerĩ, no ũkaga kũhingia ũrĩa Ngai arenda, no kaga kuga ũrĩa Ngai arenda. No ihinda rĩrĩ tondũ nĩ weiguĩrĩra na matũ maku ndũrĩ mũcerere, nĩwe ũgũkinyia riboti, nĩwe ũgũkinyia ndũmĩrĩri, tondũ nĩwe ũtũmĩtwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe ũtũmĩtwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. No menyerere ũgĩthiĩ ciathĩ-inĩ icio ũthiage ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Warĩria andũ no mere ũhoro wa marakara na mang'ũrĩ ma Jehova. Wĩre andũ ũhoro wa mang'ũrĩka ma Jehova na ũhoro wa marakara make. Wĩre andũ moime methare, wĩre andũ moime gĩkuũ-inĩ, wĩre andũ moime waganu-inĩ, wĩre andũ moime mehia-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũririkana. Nake mũndũ ũgwĩtwo Baruku nĩathĩkĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia, agĩka maũndũ mothe marĩa athĩtwo nĩ Jeremia, tondũ ndamũirire, ndamũnyararire, ndamũhũthirie, agĩka maũndũ mothe marĩa athĩtwo nĩ Jeremia. Maandĩko maroiga agĩgĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova ibuku-inĩ rĩu arĩ o kũu, Bwana asifiwe sana, nyũmba ya Jehova thĩinĩ, o ũrĩa rĩtwo noguo ekire. Na ndathire kwĩhema rĩtwa Baruku wa Neria, ndathire kwĩta senior prophet, tondũ nĩ niĩ ngĩtũmirwo. I'm so and so, I'm the queen of the jungle. Ndathire kwĩhema rĩtwa, hallelujah. Ona ndathire kwĩta senior pastor, ona ndathire kwĩta apostle, ndathire kwĩta archbishop John Githire, ndathire kwĩta title, ndathire kwĩta king of the house, queen of the house, prince. Ndaitire marĩtwa macio. Athire kũu athĩtwo agathomere andũ maũndũ macio, atuĩke mũhunjia wa ihinda rĩu, akĩĩtwo Baruku wa Neria. Ndaitire assistant prophet. Ndiĩ kana nĩ mũrataũkwo. Spirit ya pride ndĩarĩ thĩinĩ wake. Ũyũ nĩwe Ngai. Atũmwo kũrĩa ndathire kwĩhe title, Honorable His Highness Reverend Dr. Mafia Group. Marĩtwa maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndathire kwĩta mũthuri mũgĩ ũrĩa ũtũmagwo nĩ Jeremia, mũthuri wĩ hinya ũrĩa umaga Jeremia thutha. I'm the secretary wa prophet Jeremiah, senior secretary. Ndakwĩra niĩ ũrona haha ndirĩ ũndũ Jeremia ekaga itamwandĩkagĩra, mĩgũnda ĩrĩa nayo. Ndathire na ng'ano icio, nĩ niĩ ndamwandĩkagĩra agreement. Ũyũ mwĩtĩo nĩ ũkũnina andũ a mataitũ. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ niĩ wa mbere kwandĩka agreement na ĩgacirwo
na ngerwo ndĩmĩikie ndigithũ-inĩ nigetha ikare matuko maingĩ na ĩtũre ĩmenyereirwo maandĩko matigatharũke. Niĩ ũrona haha andũ aingĩ metuaga ta Jibiraeli. Jibiraeli atũmwo kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Sekaria ithe wa Johana thĩinĩ wa Luka 2 na Mathayo na mũndũ ũgwĩtwo Mariko. Bwana asifiwe sana. Aga kũigua nĩ Sekaria na akĩmũgira kĩgongona-inĩ mũno. Jibiraeli akĩrũgama na authority ya matu-inĩ. Authority ya matu-inĩ. Akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Sekaria agĩkira. Ndakwĩra maũndũ macio nĩ mekũhinga no ndũkwaria. Ona kĩhengere kĩa mũrũguo nĩ kwandĩkwo gĩkandĩkwo mwĩte Johana. Bwana asifiwe sana. Jibiraeli nĩ gũkũma kũmire mũndũ ũgwĩtwo Sekaria wa Elisabethi. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Baruku ndathire na mwĩtĩo akiuga niĩ nĩ niĩ Baruku wa Neria, Honorable Baruku ũrĩa ũrũgamaga harĩ Jeremia. Bwana asifiwe sana. Spirit of pride ndiarĩ thĩinĩ wake. Ndoigire niĩ nĩ niĩ Baruku wa Neria. Jeremia nĩ mwĩti mũthomu. Jeremia nĩ moyo na tondũ muonaga akĩhunjia ndoĩ kwandĩka. I'm the Honorable Secretary, CEO of Jeremiah Ministry. I'm the king of the jungle wa Jeremiah Ministry. Hey, mwathani arogocwo andũ a Ngai. Hallelujah. Ndathire kwĩta king kana queen kana prince. Maandĩko maroiga nake Baruku wa Neria akĩhingia ũhoro ũcio wothe athĩtwo nĩ Jeremia mũnabii, agĩgĩthoma ndũmĩrĩri cia Jehova ibuku-inĩ rĩu arĩ o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ o ũrĩa athĩtwo, ndongereire kana akĩrutaruta. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ndathire kuga taito nyingĩ maũndũ maingĩ ma kwĩgathĩrĩria. Hey, mataito mangĩ andũ moire mothe ũkoraga mũndũ ena taito ta 20. His Grace, His Highness, Honorable, Doctor, Manufacturer, Wholesale, Retail, John Githire. Hey, rĩu acio angĩ megũkĩoya taito irĩkũ? Mwathani mwakĩoya ciothe. Etagwo Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Baruku wa Neria ndetĩire ona ndegũthire gĩthũri, ona ndarĩ na spirit ya Gehazi thĩinĩ wake, narĩ mwandĩki wa Jeremia. Na ndakũririkania niwe twathomirie ũhoro wake akĩandĩkĩra Jeremia agreement ya kũgũra mũgũnda. Arĩ na right ya gwĩtĩĩa mũndũ ũyũ. Na rĩu ningĩ nĩacoka etwo nĩ Jeremia erwo ikara haha Baruku, ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa mothe ngwaria moimĩte kanua gakwa mekĩrĩtwo nĩ Jehova, ũmaandĩke gĩkũnjo-inĩ gĩkĩ. Ngai aranjĩrire ndĩyoere nyandĩke maũndũ marĩa mothe anjarĩirie kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Mũndũ ũyũ nĩ arĩ na right ya gwĩtĩĩa na kwĩhe taito, no ndeheire taito. Ona ũmũthĩ etagwo Baruku wa Neria. Ndirohĩtia ngũtũme handũ kana ũtũmwo nĩ your boss handũ, ũkũhana mũndũ ũrĩa ndĩramũheire ũhoro wake wĩtagwo mũthũngũ nĩ anjũrĩtie. Niĩ no niĩ ndũmagwo
ni Archbishop nino ni ndumagu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha tweherie roho wa mwitio na taito ingi mwiheaga ndioi kana nituguthoma uhoro wa titles ndimuonie cio thamaki wa nduma irio tabatie kugwetera kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. No ninithie kigongona kia Ngai, no ninithie wira wa Mwathani. Ndiria mutoi mutioragio no rito ni mumenyete ni gwathwo mugwatho. Bwana asifiwe sana. Ni kuri marito tabatie gutamuka kigongona-ini na tutigathie kuruta mohoro macio gatheti-ini, tutiguthie kuruta mabuku-ini ma thara kana magategithimo, tukumaruta kiugo-ini giki. Ambiriria gwetha ni ndigwetha me mutwe. Bwana asifiwe sana. Na thengio kwi Ngai nigetha umenye ukioya ritwa kurigweta kigongona-ini, be very careful. No uninithie kanitha wa Ngai tondu ma spirit maria mako thiini wa ritwa riu mabururukaga ukimambararia. Ni kuri maritwa uthamaki-ini wa Ngai matahuthagirwo okorwo nduri waigua no korwo nduri wamenya. Jesu Kristo muru wa Ngai ritwa rio thamaki riandikitwo kiero-ini giake na tukariona agiuka muthamaki wa thamaki kugira kanitha. Maritwa maria mahithe metuhiga-ini turia twanengerirwo atumwo aria marugamirire mihiriga 12 ya Isiraeli toko nduri wamenya maana ya arutwo Jesu Kristo nio marugamire ithenya-ini uthamaki wa Ngai, uthamaki-ini wa Ngai na makinengerwo tumahiga twina maritwa meru. Na ni ndamwirite ni ngumuguuriria uhoro wa mahiga macio na maritwa maria me thiini wa mahiga macio. Bwana asifiwe sana. Na nikio Judas athengire gatagati-ini ka aria 12 nigetha matigare 11 nigetha hagie no mwe wa replacement nigetha thamaki utukane ati aria maria kwa kiumbe ni mandegire. Judas ari wo thamaki wa Ngai no akimurega. Ni urutani, ni urutani. Aya uthamaki-ini wa Ngai atumwo nio manengerirwo tuhiga twigoro muno twandikitwo maritwa meru. Ni tukumenya maritwa macio ni mariku. Utigai gucoka kuhuthira maritwa uguo fogothari ati ukenia andu. Ngai witu ni atuteithie. Kwe handu ndathire ngiigua ritwa riria rieitwo mathiko-ini ngiuma na ngiehera to ndiri ho thiini wa ritwa-ini riu. No tondu ndui tiga kwaria no warutwo ruteka. Bwana asifiwe sana. Warutwo uruteke na andu magie na hadafu ya maritwa na hadafu ya rurimi. Bwana asifiwe sana. Ndukaninithie wira wa Ngai, ndukaninithie kigongona kia Ngai. Baruku wa Neria atumwo ni major prophet nabii wetu Jeremiah amenituma. Haleluya. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ndeteire ndeyambararirie kamathaa mathie kwa andu a Ngai. Haya, nake Baruku wa Neria akihingia uhoro ucio wothe athitwo ni Jeremia munabii agithoma ndumiriri cia Jehova ibuku-ini riu ari o kuu nyumba ya Jehova thiini. Mwathani Ngai witu amurathime. Rucio ni tukaingira thiini wa verse 9 na ni tugathoma uhoro wa muru wa Josia na ni tukaingira reference-ini imwe kana igiri nigetha tutwarane hamwe. Ngai witu ndakimurathime ariu na areithe witu na Ngai witu ndakimuhotanire ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Tareke nguthomerera ini ino nigetha utigwo nayo na nigetha ugakorwo wina idea ni atia turaingirira na gugikinya atiri thiini wa Jeremia 36 verse 9 na gugikinya atiri ati mwaka wa 5 iria Jehoiakimu muru wa Josia muthamaki wa Juda akorirwo athamakite
o mweri wa kenda ri andu othe a kuu Jerusalem ona andu aria angi othe aria moimite matura ma Juda makiungana. Mwathani arogocwo, makihunjaniria uhoro wa ati mehinge kuria irio me mbere ya Jehova. Mwathani amurathime. Daria thayo wa Ngai no tugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Daria kirathimo kia Ngai. Na ni wega George ni kudirikania rucio Saturday tuthomete riu ona tutiramenya thiko ithiwe. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime. Ngai witu amugitire na mumenyerere. Ngai witu atwarane hamwe na inyuĩ na ukururire hau twakinya raini ya kenda, tondu ni njui hena gitaririo kinene, hena urutani munene. Ndakwirire ibuku ria Jeremia ni riehiuria riu, na gwiciria ni wambiriria kuhingukirwo, ni wambiriria kuona, ni wambiriria gutaukwo, na ni wambiriria kumenya uguo ni atia. Kuma haria twambiriirie Jeremia 1 nginya ha tukinyite, ngikwira twakinya Jeremia 35 ni rikwihiuria ibuku riri, na ngikwira ningi twathiathia he haria rikwihiuriria. Ni wega gutwaranaga na uria kiugo kia Ngai gitari na uria kihana, no gie na roho wa ugi, no gie na roho wa umenyo, no gie na roho wa wathiki. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromuririkana. Daria kirathimo iguru rianyu, na daria utugi wa Ngai iguru rianyu, na daria wihokeku wa Ngai iguru rianyu, na daria gikeno kia Ngai. Ngai tugitire, Ngai tumenyerere, Ngai turuwirire, na Ngai utuhithe moko-ini ma thu citu iria ibangite gutengerania na ithuĩ. Micemanio yothe cemanitio ni thu cia uhoro wa ma, ario guũrĩtie na ario taguũrĩtie ndimiharaganitie na thakame theru ya gaturume. Cikaro-ini ciao ndaikia githagathago kia mwaki wa Roho Mutheru, na ndetikia wi Ngai. Ndigarũra meciria maria ndinamo, ndietigithĩria kuga ũrĩa bangĩte. Ngai kigongona kia matu-ini ni ngwaria uria kuga njarie, na ni ngwika uria kuga njike thiini wa ritwa ria Ngai ithe, itekwenda kwaria nigetha andu makene, nigetha andu manyende. Ndirerirĩria kwendwo ni iguru rieru, tondu iguru rieru thi nitumiikarite na nitumiturite na nikuo turi. No iguru rieru ndire ndaritura, nirio ndiriragiria, na ningaturania nawe miaka itari muthia. Na tondu ndi ndatura iguru riri rieru, nguikara uria urenda tondu wi Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri, ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa, niguo nyumba yakwa igie irio. Tangeriai uguo muone uria onanie ngwika, muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru, ndimoikurukirie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite. Gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo.